Koguo mũgĩtũcokia mwaka ũyũ ũroka, twĩkĩre bajeti-inĩ na waziri wa finance e haha, ekĩre mbeca ya thoko ya gũkũ Inoi, nĩ ũndũ nĩ inyuĩ mugĩte kĩrĩa mũrenda na mũthurĩte mwakĩrwo thoko hau. Nĩ wega, nĩ mũrona ta tũkũhota nĩgetha maratũcokia. Kwĩna andũ marathiũrũrũka na irumi na propaganda. Niĩ ndirumanaga na ndiendaga gũtinda ngĩaria mũno gũtera andũ mathaa. Niĩ njũĩ kũruta wĩra. Njugaga Kenya ng'ima gũtirĩ mũndũ ũngĩnjinda kũruta wĩra, na nĩguo wĩra ũrutĩtwo Kĩrĩnyaga. Thibitarĩ mwaka wa mbere twambĩrĩirie na upgrading, ona ya Kĩrũgũya twa upgradire ũrĩa yahuanaga, yarĩ na itĩ cia mbaũ, tũgĩkĩra itĩ njega hau outpatient. Thibitarĩ ya Kĩrũgũya nĩ monete yo njerũ, nĩ njega. Tũrutĩte level 4 tũkamĩtwara level 5, tũgaka thibitarĩ ĩhuana ta ya Kenyatta, na andũ gũkũ matinde makiuga atĩ mbeca nĩ ciairwo. Kũ nĩ ciairwo rĩ? Thibitarĩ ĩngĩrĩ hau, acio marĩ kuo rĩ, mĩaka 5 rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ marutĩte? Kwarĩ wĩra mũrute? Ndĩrenda tũmere marehe propaganda, ithuĩ tũtikũrumana, tukarehe agenda. Ndio, wakileta propaganda, sisi tunaleta aje. Ninyi mnataka propaganda ama agenda? Mnataka propaganda ama agenda? Wale wanataka agenda nionesheni na mkono.